nĩ mamarĩa tũkũharĩrĩirie Inooro Mĩaraho. Administration, I will very simply put America first. Our sovereignty will be reclaimed. Our safety will be restored. The scales of justice will be rebalanced. The vicious, violent, and unfair weaponization of the Justice Department and our government will end. Wathani wa Trump ta president wa Amerika kwajia na mogarũrũku manene. Aikari a gĩcũgũ Kĩrĩnyaga gũtũngio hathara nĩ tharĩkĩra cia therũ. Mũgomo wa arigitani kũingĩra thikũ ya kerĩ na gũthararia mĩhang'o ya ũrigitani. Na aici atatũ a nduthi gũikio ngono na nduthi ithatũ kũhithũkio. Amukira gaidi cia kwa mwiroreri wa ceceni ya Inooro TV haria hothe uratwa mukirari ikono giakwa gikunyita ugeni mohoro-ini maitu ma miaraho guku kwa Inooro TV aririkana no ukorwo gitukinyira kugerera mitambo yothe ya ukinyaniria ya Inooro TV wa Facebook Inooro TV ona kuria YouTube ona kuo turi okuo na wathiginya kuria mutambo-ini wa X ona kuo no gucemania na Inooro TV ni ritwa riakwa ni Ikuwa wa Boci ande ha niguo ngumenyithie maria maragithie na mbere na tukiambiriria ni ati indo cia muigana utoikaine ni ihite na igatuika muhu guku family nyingi igitigwo itari na uikaro thutha wa nyumba ciao kumunda mwaki uria uratuthukire utuko wa itura kana uratuthukire itura-ini ria mwena wa Nyahururu. Kihumo kia mwaki ucio gitire kiramenyeka na thima mwaki ni marageririe kuhoria mwaki uyu indi uramatoria. Peter Mwangi niwe uri na ripoti yo makiri. Kieha na maithori ni igomire aikari itura ria Maguo mwena wa Nyahururu county-ini ya Laikipia thutha wa nyumba ciao kumunda mwaki utuko wa ira. Akiuma thutha wa nyumba ici citũ nesti ithe twaigua mbu twateng'era twageria kuhoria warema simamoto yetwo yakora nĩ mwaki nĩ ũtambire gũkũ gwitũ yaremwo na kuhoria na yaremwo gũkiugwo mbu hararamine ndoka kanini rona ikari gwitũ kũrahe ndoka ihenya nĩguo ndakora mutumia ũngĩ haha arũgamĩte buroti ĩno ya Kawambui ĩno ĩ thutha witũ ndona mwaki ndateng'era mũciĩ rĩ ndagire gũthera indo ndathara TV ngicoka kũrora nĩ mwaki ndona waneneha mũno na rĩu ndarigwo nĩ atĩ gũtikĩrĩ ndaruta kũnginya nguo ndaikara rĩu ũguo. Nilikuwa huku manguo nikitoka kazi. Sasa ile hali ya kukimbia nikakuja gari mimi nakuja hivi. Sasa gari time imefika hapa. Gari kufika imefika lakini hakuna usaidizi imesaidia. Juu sasa bado imepiga tu kuije vitu za watu zimechomekea huko. Twako no ati munene muno wa mwaki itura riri uria wacina nyumba makiria ma plot mugwanja and actually of family magana matatu ni ciathi hathara nene muno ya indo cia kuhia. Kurerikana mwaki ucio urajiririe ndagika nini tu thutha wa thaa imwe cia hwaini kuma nyumba imwe ya gukombora na thutha ucio mwaki ucio uratamba na kumudia nyumba ingi. Indo itoikaine muigana wacio ni irahire na iratuika muhu ene nyumba icio magitigwo matari na wikaro. Anake marahoria mwaki andu azima mwaki na nio twihokeirwo moke matuhorerie mwaki ndarigwa atiriri mungiuka atia kuhoria mwaki mutari na mai na wira munene wa kuhoria ri ni gukana mai andu mambiriria gwika ati kuthara indo na aria angi makirutaga indo andu mathara indo tunini ona ndie kana andu ona matikona nginya gwa gukoma tukurara nja twere tuteithiririo tugikate takire nginya gwa kurara atia garani atia tutire nginya gwa kurara ganake. Sasa kwa serikali ya Laikipia inafaa iangalie wakazi wake juu bado sisi ndio wapiga kura. Senator wa Laikipia John Kenyua ni umwe wa atongoria aria marahotia gwikinyia haria mutino ucio urahanikire na gukirira thima mwaki a Nyahururu ni kwigucia kung'ethanira na ugwati uyu. Na mai matire kunene ona hena rwe haha rwena mai no mathi matahe hau
moke mahoria mwaki koguo umuthenya wa umuthi ni uhoro wa kieha tondu nyumba iria ihete guku ni makiria nyumba 200 na andu indo cia gutiro irahota gutharwo ni uria mwaki wi munene ni ndirona mwaki wi unenehete nginya gukira uria ugakorwo icua-ini tondu ona ndurahota kuhoreka riu ngasi ikuripukaga ukona mwaki ucio ni waneneha muno maundu magathie mathukite biu. Riu aikari maroria thirikari ya kaunti ya Laikipia wetha ngari ingi ya mwaki iria ikoragwo mwena ucio wa Maguo niguo guteithia kung'ethanira na ngero ta ino oro na ihenya riria yahanika. Ngiribota Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Na tukiuma kundu kou gwitwo Nyahururu ni ati ekwirwo atatu ni maikitio ngono magikuruhanio na wici wa nduthi Kajiado. Eri maraikirio ngono mwena wa mukuru kwa Ruben, ukinyaniria wao wa kunyitwo kwao ugicungiririo ni umwe uria uraikitio ngono Kirarapon Kajiado ya Rugongo na thutha wa kuhungwo mahuri arahithuria aria makoretwo makinyitanira gutambia ciiko ici. Na tauria wa Shuka wake aria ratariria nduthi ithatu ni hithukitio muriungo-ini uyu. Borithi-inĩ ya borithi ya Ololua gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rugongo nĩkuo mwĩkũĩrwo ũmwe wa ũici wa nduthi akinyĩtio thutha wake kũhithũkĩrwo nĩ atwarithia a nduthi mwena wa Kirarapon, na haha niho mwĩkũĩrwo ũyũ atarĩirie maobitha a borithi ũrĩa makoretwo makĩnyitanĩra na anake angĩ erĩ arĩa mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya mukuru kwa Ruben kunyamaria atwarithia a nduthi. Vijana wako watatu na ni syndicate ambayo inatoka hapa Olora inaenda mpaka kule mkuru kwa Ruben. Zaidi ya yote nashukuru pia chairman wa BK mkuru kwa Ruben kwa kushirikiana na sisi na kutuwezesha kupata hizi pikipiki ambao zimeibiwa. Kwa leo tumepata vijana watatu, Brian, Owen na John. Hawa ndio wanafanya wizi katika area hii kuiba mapikipiki, na tumerecover pikipiki 6 kwa sasa hivi tunaongea. 2 ziko hapa kwa station, 2 ziko pale Mbulbul station, ingawa alibadilisha number plate, lakini tumeweza kupata kwamba ni pikipiki zile ambazo zilipotea area Mbulbul, Kangawa na Imani area Ololua. Customer kama kwero matware hana mwathiathia kubia na kahiu kaigua ni aguthetha ka mutwe mena ginya tiri makureithia tiri na ndaika itari kuraihu kaigua ni mathi na nduthi yaku. Kira kiratumire tumanyite ni truck ni aratumire andu acio makoro makenyitwo na no niturahimiza andu aitu a nduthi muno onogo nduthi ni yaku ya kugura ge cash mukorwo gekira truck nigetha ikorwo a part of your security. Brother security na ithuona tuhote kurorwa andu ta nduthi tondu tutire na se machiamani ni marahota kwaria no nwe mena se yao he haria magire maiguikana niguo mahote no guteithika. Amwe a aria nduthi ciao ciurite matinahitha gikeno kiao thutha wa nduthi ciao kuoneka. Just a day ago niliibiwa pikipiki yangu, nimepaki tu hapo, nikiingia kwa nyumba dakika kama 10 hivi kurudi imeenda. Kulingana na vile umeonyesha picha, moja hizo ni pikipiki yangu. Kwa hivyo mimi nimefurahia kupata pikipiki yangu. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo mũgũrũrio wa kũng'ethanĩra na ekinaĩ sekta-inĩ ya nduthi nĩ wambĩkĩtwo, nao atwarithia a nduthi makĩũrio kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya kwĩgitĩra o hamwe na nduthi ciao. Tumekubaliana na idara ya serikali ama ya security kwamba tutaendelea na hiyo na crackdown ya kutafuta mapikipiki, kutafuta hao wezi, because we understand there are those who are also going around with the fake guns wakiibia watu. We are not going to sleep. Tulikuwa tunachukua majina ya mwendeshaji wa pikipiki, stage number na then ile number plate ya pikipiki. Such a way that ukisha scan ile QR code inakutolea information yote. Iwapo kama pikipiki inapatikana sehemu ya mbali, mnaweza kujua hii pikipiki ni ya kutoka sehemu ya Gong, chairman wa stage ndio huyu na overall chairman ndio huyu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ololua Kajiado ya Rugongo getwo Wacuka wa Kiarie. Nĩ ngatho wa Cuka wa Kiarie. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thikũ ya kerĩ ya arigitani kũgomera wĩra motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ itiganĩte mathiĩte na mbere gũtharara ona thengia wa thirikari kũmoria macoke wĩra kuona nĩ kũhĩtũkĩtio mekĩrwo mũbango-inĩ wa SHA nĩguo mahote kũhĩtũkagia arwaru kũrigitwo na SHA. Atongoria a ngwatanĩro yao mehandĩte na kuga marenda ciĩko no ti ciĩranĩro na kuongerera igũrũ rĩa ũhoro wa SHA, no marenda maũndũ marĩa mekĩrire magĩe na ũiguano uria waninire mũgomo wao mwaka mũthiru mahingio. Wangui wa Mwangi niwe uri na riboti ino makiria.
ona thagia wa thirikari kuhitukira kanja ya magavana na ministry ya ugima wa mwiri kuria arigitani macoke wira arwaru no mathiete na mbere kugieka thibitari-ini ni kwaga motungata thiko ya keri kirumaniririo arigitani makihanda na kuga matire na ciraniro maretekia o marenda cieko. And starting this afternoon we are going to call on the Council of Clinical Officers to report to the Ministry of Headquarters through their chief officer so that we can start engaging with the DHA. I think there has been a miscommunication between us and them. The resolutions that were reached on the 14th reached the ministry today morning. We had already started implementing those resolutions, but we were notified that the clinical officers are on strike, and that's why we had to come back here so that we agree, and we were affirming that this will be implemented. And we have agreed in principle, both Council of Governors, who represents over 95% of facilities in Kenya, that we will enable these clinical officers to be able to access the services directly. For that reason, therefore, there is no reason why clinical officers cannot go back to work. What is the use of going back if I still cannot see a patient through SHA? And what we are saying is that by tomorrow, we want to see in the system that we can be able to pre-authorize. We want to see our facilities empaneled. This is something they can do overnight. It's a click of a button because it is the digital system. Muikariri giti wa kiama kia arigitani Peterson Wachira iguru ria uguo arauga ona gutuika thirikari ni hitukitie mekiro thiini wa mubango wa SHA uyu toguo undu utumite magomere wira kuona no kuri na uhoro wa kuhingio kwa wiguano uria wakinyirirwo gatagati kao na thirikari makeni na mugomo wao mwaka muthiru. That return to work had a deadline of 1st of September last year. Yeah. But then, since then up to now, the county governments had not implemented the things, the CBA, which was to be done by them, promotions and redesignation, using a new career guidelines that we have, the issue of medical insurance cover for the workers, and especially the what we call the UHC, CHAP, Global Fund, exploitative contracts, where they are paid half of what the others are paid. Yeah. We had agreed that they were going to consult with the ministry, set aside budget, so that in the next year they'll be able to confirm these people. Giikaro kia mierio gatagati ga kiama kia arigitani na kanja ya magavana ni gethaganitio muthenya wa keri. Wachira akiuga angikorwo ni megukorwo mekiritwo mubango-ini wa SHA no mecirie kana ni megwitikira kuhe kanja ya magavana thikũ 21 iria mahoete mone uria mekuhingia wiguano uyu wa gucoka wira. Ngiribotera Inooro TV ritũ rĩakwa ni Wangui wa Mwangi. Tugitigana na icio cia urigitini ati president wa America Donald Trump ni aranĩire gucokia riri wa America ringi gukwagikira thaini mawatho hakuhi 100 maria mekuhutia bururi uyu oro hamwe na thĩ ng'ima na njĩra nene. Mawatho maya ni hamwe na gutumwo kwa mbiraru gĩcigĩrĩra-inĩ kia Panama, kunina wendo wa hũra ũmwe kana kurugamia ihiko na kuhingwo gwa TikTok iguru wa mawatho mangi. Gitonga wa Wambui na uhoro uyu makiria. I, Donald John Trump, do solemnly swear. Hĩndĩ igongona rĩa kwĩhĩtithio kwa Donald Trump ta president wa 47 wa bũrũri wa Amerika, Trump atarĩirie mamwe mao mawatho marĩa ekĩrĩte kĩrore nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩake gĩa gũcokia riri wa Amerika rĩngĩ. I will very simply put America first. Trump augite ihinda nĩ ikinyu bũrũri wa Amerika wĩkinyĩre na igũrũ wa mothe ũcokie ũtũgĩri waguo wa icoka ndĩtũ cia ũgitĩri gũkũ agĩtũma mbũtũ cia ũgitĩri mũhaka-inĩ wa Amerika na Mexico, na oho kuga nĩ egũthara gĩcigĩrĩra gĩa Panama na kĩrĩa augite kĩrĩ moko-inĩ ma bũrũri wa China na gĩcenjio na rĩtwa. And above all, China is operating the Panama Canal, and we didn't give it to China, we gave it to Panama, and we're taking it back. Like in 2017, we will again build the strongest military the world has ever seen. We will measure our success not only by the battles we win, but also by the wars that we end, and perhaps most importantly, the wars we never get into. Trump nĩ arũgamĩtie watho wa kũhinga mũtambo wa TikTok gwa thikũ 75. Watho ũrĩa wahĩtũkirio kumana na kĩrĩa bunge ya Amerika yaugire TikTok nĩ iraiga ũgitĩri wa bũrũri hatĩka-inĩ. As of today, it will henceforth be the official policy of the United States government that there are only 2 genders
male and female. Igoro wa Trump augete bururi wa Amerika ni ugotiga gutuika mumemba wa ngwataniro ya ugima wa mwiri thi ngima WHO kumana na ung'ethaniri moru wayo hindi ya king'uki gia COVID-19 na oroho kurugamia mungururio wa gwethana na andu aria maraikaraga bururi-ini uyu matari na marua maria mabatarikaine. Never again will the immense power of the state be weaponized to persecute political opponents. Something I know something about. We will not allow that to happen. It will not happen again. Under my leadership, we will restore fair, equal, and impartial justice under the constitutional rule of law. Niguo kururumura utonga na kunyihia thogora wa muturire bururi-ini ucio, Trump augite bururi wa Amerika ni ugucokereria mihango ya wenji wa maguta na gikiro kinene na oroho kurugamia mawatho ma kuhuthira ngari cia thitima. The inflation crisis was caused by massive overspending and escalating energy prices, and that is why today I will also declare a national energy emergency. We will drill, baby, drill. Kwiranira ni undu umwe na kuhingia ri undu ungi. Riu maitho mothe maroretwo itena-ini ria miaka ena ya Trump kuona kana hihi ni agucokia riri wa bururi wa Amerika toria eranire. Andu-ini ha Inoro TV yetagwo Gitoka wa boy. Na tukiuma bururi-ini wa Amerika tucoke guku bururi-ini kuria ati President William Ruto ni atongoretie gikaro kia ndudu ya maminista ya mbere kuma maminista atatu eru meyongerere ndudu-ini iyo thutha wa kwihitithio kiumia githiru. Mucemanio uyu utafanitio thingira-ini wa iregi munini wa Kakamega mwena wa ithwiro kuria ari icera-ini kuma muthenya wa kiumia. Mucemanio uyu wa ndudu ino ugiuka thiku nini tu thutha wa Mutahi Kagwe uria ni minista wa urimi William Kabogo wa ukinyaniria na wonjoria wa nenda-ini na Lee Kinyanjui wa uria ni wa wonjoria na iganda kuingira wabici. Ikaro giki kiingirite makiria uria thirikari ikugacirithia urimi mwena ucio wa irathiro na muno urimi wa igwa. Oho ndudu ino ni yariirie uria thirikari igukinyaniria mihango ya utambia wa thitima matura-ini. President ni atanyitwo kuruguria mutaratara wa utambia wa thitima mwena ucio thutha wa mucemanio uyu uria ukite ciumia nini thutha wa Minister Justin Muturi gukuruhania thirikari na unyitani migwate. Na tugithina mbere ati urugamiriri wa cukuru wa airetu wa Moi Nairobi ugite uthuthuria ni urathie na mbere niguo kumenya kihumo kia mwaki uria uratuthukira cukuru-ini ucio nyumba-ini ya gukoma hwa-ini wa ira. Murutani munene cukuru-ini ucio Margaret Jaga augite gutire murutwo uragurarire kumana na mutino ucio. Mase wa Ndia wa Mureithi ni ahariirie riboti ino. Bwaine wa ira thukuru-ini wa airetu wa Moi Nairobi thutha wa mwaki uria uratuthukire nyumba-ini imwe ya gukomo, aciari na andu a wendi mwega maragomanite kibingo-ini kia thukuru ucio makienda kumenya ugima wa arutwo. Tunaomba watupatie habari vile watoto wetu wako. Hiyo tu ndio tunaomba, tunataka kujua by now. What we only need is assurance that our students, our kids are okay. Thutha wa mathaa manini murugamiriri wa thukuru uyu Margaret Jaga aroka na ndumiriri njega kuri aciari akiuga gutire muruto uraguraririo ni mwaki amuriria mwaki ucio uratuthukire ni bindi marariaga irio cia bwaini. I also want to report that by the time this was happening watoto walikuwa upande wa taking their supper na wengine wako class. So there is no single child that was in the hostel. In the hostel side. Hakuna mtoto hata mmoja alikuwa upande wa hostel. All the security agents are here. So we are just asking you that allow the school to run as you have always allowed the principal to take care of your daughters. We are here for the sake of the parents and for the sake of our girls.
Gikundi kia mutharaba mutune kiria kirokite niguo kuthaitira undu wa hinahi thutha wa uthurimi wake kiugite ugutire muruto urabataraga kuthaitirwo amu aruto othe marari na ugima wega wa mwiri igikiranira kube aruto aria indo ciao iracinirwo ni mwaki ucio indo cia mabuthiro muirie thukuru itacukitie kinya. The fire has been contained. That's the first message. The second message is all the girls have been accounted for. The third message is that the girls are not injured. So we did not have any stampede. We did not have any girls who are burnt as a result of the fire. All girls are safe. Na gutwika gutire kuramenyeka kigumo kia mwaki ucio murutani munene augite uthuthuria makiria ni uratabanio niguo kumenya kiria kiraucungiriirie. So what happened is that now, because it took time and there was wind, so the upper part of that hostel, the fire spread in the upper part, but the lower part was not affected in any way. Mwaka wa 2017 thukuru uyu ni watuthukire mwaki uria woragire aruto 10. Ngeribotera Inoro TV, Jetago Masi, Wadia wa Muriithi. Ikire riboti njega kuigwa gutire mwana uragurarire mutino-ini ucio wa mwaki. Na tugithina mbere ni ati mithenya iri tu thutha wa bururi wa Kenya gutuma afitha angi 200 bururi-ini wa Haiti niguo kugacirithia thayo. Riu afitha aya ni manyitanire na afitha aria angi 400 aria meriga gutumwo na kwambiriria gutabania firigisheni matura-ini matiganite ma Haiti mehumbite matonyo mao. Afitha aya marahuthira ngari cia mbirarũ kuhungura matura matiganite indi kundu kumwe marahungura na maguru na kwaranĩria na aikari amwe na kuria maremwo gwikinyia makahuthira kamera cia drone niguo guthurima uria maundu marahanika kuma riera-ini. Murugamiriri munene wa borithi Edwin Coril eranĩire ati ni maguthie na mbere gutabania firigisheni ici nginyagia riria thayo ugacokereria bururi-ini ucio ukinyaniria na riu bururi wa Kenya utumite afitha 600 Haiti uko angi 200 magitanywo gutumwo muthia-ini wa mweri uyu. Area where the gangs had invaded on 1st of January 2025 while this country of Haiti was celebrating the Independence Day, and we came with a team whereby we surely engage the gangs. There was many, and even if you see this hill up here, they had invaded up to this hill and beyond, but we managed to repulse them. We engaged them, so we pushed them down and they went away, whereby we overpowered them. And currently the area is safe and it is very peaceful, and the members of the public have now come back and they are going on with their life as usual. Tugakihoera maafitha aitũ a ugitiri ugima mwega wa mwiri rĩrĩ maragithie na mbere na gucokia thayo bururi-ini ucio. Indi ndagika ĩno nditikiria twambe tuikirie o hanini ni tugucokereria na mangi maingi. Negatho mwiroreri wi othiete na mbere gutwarana na ithuĩ twacokereria niguo tuthi na mbere gukumenyithia maria tukiri namo guku kwa Inoro TV. Na tugithi na mbere ni ati aikari a itura ria Kambindoro mwena wa Naivasha mari na itanya ria gucenjia ritwa ria itura riri thutha wa tabarira ya gutambio gwa thitima gukinyio guku. Kuringana na aikari aya itura riri rikoretwo na mbica ya giconoko kumana na gwikururia gwa gukura kwario kumana na wagi wa thitima. Ngige wa Nyamu ni atuharirie riboti ino makiria. Gukinya kwa maofitha ya kambuni ya thitima itura-ini ria Kambindoro gicigo-ini kia ubunge kia Naivasha kurehete mwihoko kuri aikari a itura riri aria maturite nduma-ini miaka miingi. Oguo tugathindika muno tukirugira ciana na riu ri ithuĩ turithiaga haria tukaura sisi tugakiona utheri ona riria twatua gwithamba tumite mugunda ri handu ha tondu ngone cikiihugire kana ni twagire ihinda ria gucaria ri no sisi turihuraga haria tugekira
sawa haria magakihiuha tukigariurira kuu uguo nigetha tugitanuke ni tondu twatinda migunda ri uguo ni turi na gikeno kiu wikiriirwo thitima nginya ona muciĩ uroneka tari guo ta muhinyĩrĩrĩku muno kanyumba gutire kahituke mundu wothe ni ekirirwo thitima na riu kwanjĩrĩria riu ni turona itura rĩrĩ ritũ ni rĩgũthiĩ na mbere tondu ni tukwanjia kurĩithia wega tugithiagira ng'ombe citu mahuti ni tugũthiĩ na mbere na kurĩithia na nĩ turona nĩ tũgũkinya ikinya rĩngĩ mbere na nĩ rĩgũtũtwara haraihu ciana citũ nĩ igũthoma rĩu nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ maheo homework no mwana athire cukuru tene nĩgetha athiĩ agerie gwĩkanga ka homework yake na ihenya na ndeke ũrĩa kwagĩrĩire. Metagwo Kambi Ndoro na rĩu nĩ twauga matigũcoka gwĩtwo Ndoro tondũ nĩ tũrona Ndoro nĩ yathirire na twakĩrehe thitima marĩtagwo Kambi ya thitima nĩ twarehe thitima ona tuka tutikinyĩte mũico no ithuĩ ta obici ni turutite mbeca tukanengera REREC nigetha na REREC matuongerere na moke mekire thitima. Matawa maya makĩtio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Jane Kĩhara ũrĩa ũrũmanĩrĩire na gũkinyanĩra gwa tabarĩra ĩno mĩciĩ 57 itũũra-inĩ rĩrĩ ĩgĩkinyĩrio thitima kũrĩa augĩte rĩu tabarĩra cia wonjoria iria ihũthagĩra thitima nĩ ikwambĩrĩrio nĩ aikari. Arĩa makũhota gũthondeka biacara cia salon, arĩa makũhota gũcinĩrĩra ona ta iria rĩu mangĩhota kũhehia kana ona gũthondeka yogurt gwĩciria nĩ twahingũra mĩrango mĩingĩ mũno. Mũmbunge ũyũ akĩoya mweke ona gũkũmithia gũtharario kwa igongona rĩa mahoya kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji mwena wa Nyĩrĩ nĩ gĩkundi kĩa nyanake mũthia-inĩ wa kiumia. Mbeũ njĩthĩ ĩyo maratũmwo mathũkie mĩcemanio niĩ nĩ nyende mecokere kerĩ na marore nũ ũcio ũramatongoria mũndũ ũtũire arĩo mũtongoria wa anake atamendagira wega tondu ugira andu mathie magathukie micemanio riu ni kuga ati onawe ndurakimenya. Thitima ici itambĩtio kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri wa rũhonge rwa ũtambia wa thitima matũũra-inĩ rwa REREC ũndũ ũmwe na kĩgĩna kĩa NGCDF. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Ani Ngigĩ Wanyamũ. Na tukiuma itura rĩa Naivasha nĩ atĩ aikari a matũũra ma Kĩthara-inĩ mwena wa Njũkĩ-inĩ gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga no hathara maratara thutha wa mĩmera yao gũthũkangio nĩ therũ iria ikoretwo mwena ũyũ. Kũringana na aikari aya kwa ihinda rĩnene matikoretwo makĩgetha irio kuona therũ ici ikoretwo ikĩhithũkĩra mĩgũnda yao kũrĩa irarĩa na gũthũkangia mĩmera mũgũnda-inĩ. Rĩu marenda rũhonge rwa ũramati wa nyamũ cia gĩthaka KWS kũingĩrĩra ndeto ĩno rĩrĩ mena wagagu wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Boni Wathuku arĩ na riboti ĩno makĩ. Aikari a matũũra ma Njũkĩ-inĩ gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga mathiĩte na mbere na gũtara hathara kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ya therũ na nũgũ na iria icũngĩrĩirie wanangi wa mĩmera mĩgũnda-inĩ yao. Aikari a magatarĩria ũrĩa nyamũ ici ikoretwo ikĩhithũkĩra mĩgũnda yao ikaunanga mbembe na gũcigũithia thĩ na rĩu nĩ ciambĩrĩirie nginyagia kwenja ngwacĩ na kũrĩa makandamia mĩgũnda-inĩ. Irĩte mbembe igacoka ikarĩa kĩndũ kĩrĩa gĩothe ona ta ngwacĩ ndinũ-inĩ iguagia kuburia ikarĩa ciothe. Maugĩte atĩ gũtirĩ kĩndũ mekũgetha kĩmera-inĩ gĩkĩ ũndũ ũramaigana wagagu wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu na mũno arĩa makuhĩrĩirie mũtitũ wa Njũkĩ-inĩ kũrĩa nyamũ ici ikoretwo ikiuma. Gacoco gakwa nginya kararĩra kona baratengeretio nĩcio getagwo Davini Wanjiku karanyĩra coco wende ya polisi rĩu nacio borithi ndĩraciona no katũrathĩnĩka thirikari tũteithie nĩgetha nyamũ ici icokue na kũrĩa ikoragwo itige gũtũrĩra indo tondũ rĩu nĩtũkũgĩa na ng'aragu nene ciatuĩka ikarĩaga na ithuĩ tũtirarĩa. Arĩmi aya maugĩte atĩ namba ya therũ na nũgũ no ĩthiĩte na mbere na kuongerereka mĩciĩ-inĩ yao na gwĩkĩra aikari a guoya makĩria kuona atĩ citiretigĩra atumia ona hanini. Na itiretikĩrio na mutumia tani tondu ndi mutumia ndicingĩrie thiga igakorwo indito muno rĩu ndinua na mundu matierera na gũkwaja ta mutumia ndangĩbanda ekuga ika koguo no nginya bakorwo bena either mundurume kana kabece kanini nĩ metigagĩra yani nyamũ ici nĩtakaikorwo andũmithia atĩ tende ciothe mutumia gũtebende angiumeria ndinua mũgũnda. Mũtungatĩri wa kanitha wa ACK Kĩthara-inĩ Reverend Susan Mũremi akiuga atĩ ona mũhothi rĩu nĩ ũcokete thĩ nĩ amu akristo nĩ maretigĩra gũthiĩ kanitha-inĩ matarĩ na kĩndũ amu makoragwo mehokete ũremi. Ndĩna thĩna mũnene gũkũ
tondu akisano makwa tikame mandike nikamarimaga na kumarimaga cia ndani icio kundi kumarutaga mbeca cia wakubotha kanitha riu thino ni munene thini wa kanitha wakwa wa Kithara mwaka uyu andu mekubotha andu mbembe ni irakaburire cionde utimbembe ne mwetigarite mugunda riu muthenya wa Jumamosi mokire maginya mutungatiri mbembe iraboere iteku ni irakaburire cionde iracoka iratunganda mia iraria riu ni mutindethie ithirikari tondu wariri nika andu amegugitura ku ni mekuthama kwao na nyamu ici iciaranite irakua nginya twana na migongo. Leo ni moretie thirikari kugera ruhonge rwa uramati wa nyamu cia githaka gwetha njira cia kuingata thero ici kuona ati kio kiao na mbeca ciao iria marahuthira hari kuhanda irorera thi. Andu-ini ha Inooro TV kuma Njuki-ini Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Ngatho Boni Wathuku. Na tugithina mbere ni ati andu 300 aria maugite nio ene mugunda wa eka 225 uria utuire na ngucanio mwena wa Isinya kaunti-ini ya Kajiado ni mehenete mukana kuri muingi makiuga mundu o wothe ukugeria kugura mugunda ucio ni gute egukorwo agite mbeca ciake. Ene mugunda uyu maugite kwina njama ifagitwo ni mundu kiumbe ya kwendia mugunda ucio na akoretwo akimagwetania na njama iyo nigetha kuonekane tari undu maiguaneire. Alice Wangui wa Maina niwe uratuhinyiria icio. Kwa ihinda rĩa miaka 15 gukoretwo na ngucanio ya mugunda uria wi Isinya kaunti-ini ya Kajiado, ene makiuga umwe wao kugerera murango wa thutha ni anengereirio taito ya mugunda ucio matekumenya na akimaikia nja. Marauga kwina njama ya kwendia mugunda ucio uria urerikana ni wa makiria ma bilioni 4.5 na makahe aguri mukana iguru ria kuingiria ngucanio-ini ino iria irathie na mbere na kuhiriria. Umeona kibao vizuri vile tumeandika na hata hii vikingi vyote tumechora kwamba hii shamba ni mali ya umma. Kwa hivyo ukiamua kuingia kwa dili yote hii shamba ujue unapoteza, kwa sababu wenyewe ndio hawa na hawashirikiani na wale wanauza. Ukinunua ulipe pesa, hata fuata mwenye yule ulimpatia pesa. Sio sisi. Hili shamba hakuna mtu atafanya chochote. Hili shamba tulitenga tukiwa Kaputie kwa maendeleo ya watoto wetu ya vizazi vijazo. Mareko wira thirikari ya kaunti ya Kajiado ni ikoretwo ikinyitanira na atunyani a migunda makiheta guthie na mbere na kuruirira migunda yao nginya riria makaona kihoto, ona gutwika ministry ya migunda mwena ucio wa Kajiado ni reganite na thitango ici. We were able to stop the transfer of those parcels because they were subdivided in the name of an individual. And secondly, it is now a matter that is before the CCIO, and we will be waiting for investigations to be completed so that the culprits could be brought to book. Ona thutha wa miario ya minister wa migunda kaunti-ini ya Kajiado Hamilton Parsaina, ene a migunda ino rungu rwa Emboliloi Group Ranch ni mahinyiriirie ati mugunda ucio wa taito namba 67 ni wao na matigwitikira gutunyukithio mugunda ucio. Hii shamba sio ya county government. Hii shamba ni ya members ya Emboliloi. Kwa hivyo huna nguvu ukiwa county kupeana shamba letu. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Alice Wangui wa Maina. Ngatho Alice Wangui wa Maina. Na tugithina mbere ni ati thutha wa ambunge kiumia kihituku gutafania giikaro kia mwanya makiaririria uria commission ya guthurima mishara ya aruti a wira thirikari agirire kurora mishara yao na mongererwo mishara kuona thogora wa uturo kiambata na mafataro kuingiha ona miturire yao no mehutie ota ya Akenya aria angi. Muingi ni uheanite mawoni mao kuona maratanya kuongererwo mushara wao kuma ciringi 725 nginyagia ciringi 739. Jega wa Wambui ni aratuhinyiria ici. Giikaro-ini kia mwanya kiumia kihituku niguo bunge marambikire ndereti ya kwaririria itumiria ironania ihinda ni ikinyu komishoni ya guthurima mishara ya aruti a wira thirikari irore mushara wao kwambatira kwa thogora wa muturire gwitwo harambe andu kumahoya uteithio na mangi ari mamwe ma maria maugite he bata mushara wao wongererwo mwaka uyu.
349 members and another 67 members elected in the Senate, Honorable Speaker, out of 45 million Kenyans to serve the nation, Honorable Speaker, also deserve to be paid. Katika wabunge sijui mimi ndio maskini, manake hutoa zote paka nikabaki sina hata sumni. Na kwa sababu wa Kenya wana matatizo mengi, Mkenya yeyote akiona mbunge anajua bili hospitali nitaenda kwa mama county, yule ambaye ana msiba nitaenda kwa mama county. Ndeto itumurite mawoni ngurani kuma kuri a Kenya, amwe makiuga nĩ gĩconoko kũngĩrorithanio wĩra ũrĩa amwe ao marutĩte kũrĩa mathurĩtwo na itũmi iria maraheana makĩenda kĩondo kĩao kĩa mũcara kĩandandũrwo. Ndocio nĩ ũhahũrĩte onoko ngoro yakwa nĩ imenyerete kũhahũka, no nĩ ũrahahũrire mũno tondũ ndĩreciragia mathiĩ gũikara gĩikaro kamũcara karĩa maraheo rĩ mathiĩ marutarute mongerere na haha kũratuĩka ikũmbĩ nĩ rĩhũthũ. It's not the right time. Mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo kuongererwo mĩcara tondũ kwĩna bata mũno wa mbia tondũ indo nĩ igĩte goro. No nĩ ũru mũno gũtuĩkĩte atĩ abunge no meongerere mĩcara marĩa ika matige arĩa angĩ. Akorwo nĩ kũrongererwo mĩcara nĩ yongererwo andũ othe. No andũ matige gũtuĩka selfish, matuĩke nĩo mekwĩrora hao marĩ aika. Hihi korwo gĩikaro kĩu maraikara kĩa mbunge kuga atĩ mongererwo mũcara, ko maraikara gĩikaro kĩu marĩrĩrie ũhoro wa cha ĩrĩa ĩtararuta wĩra. Hihi ko maraikara thĩ marĩrĩrie ũhoro wa gĩthomo kĩa university, ko maraikara marĩrĩrie ũhoro wa gĩthomo kĩa mũthingi. Maugĩte mwaka mũhĩtũku matiahotire kuongererwo mũcara thutha wa komishoni ĩrĩa yarĩ ho kũrũgamia mĩhang'o ĩyo nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ya Gen Z, makĩũria komishoni ya SRC ya andũ mũgwanja ĩrĩa rĩu ĩkuo ĩrore maũndũ macio. Honorable Speaker, these members of parliament work, and they have a lot of work that they do both in the house and outside the house, and nobody should demonize them on account of their work. No ndimahoe ndinyihitie ta mũraika mũnini ũtarĩ kĩndũ, mũndũ ũtarĩ ũrarĩa kĩndũ, mũndũ ũtarĩ na hinya, ũtarĩ na megutha, ndimahorie ũguo ndinyihitie ũguo ta kanyoni, matigetikire kwĩongerera. Mr. Speaker, I think it is juicy, it's into the public when you deal with politicians. You know, you demonize them, you tell them they want to earn more than what they deserve, I don't know what. Ruha haneta gũtheca kĩronda na mũigua kuongerera ruo tondũ it will create emotions thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Already mwananchi wa kawaida aroiga andũ aya mena mĩcara mĩnene mũno. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga wa Wambui. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ irĩendekithia rĩa gũturanĩra igĩna cia basarĩ na gũtunyũkithio ateti rĩthiĩte na mbere na kuoywo na mawoni ngũrani. Aciari na ateti amwe makiuga nĩ ikinya rĩega angĩkorwo mathomo nĩ megũtuo mabũrĩ kaimana. Ona gũtuĩka angĩ marauga thirikari yaga gũcerithĩria mbeca kũrĩ macukuru ta ũrĩa kũrĩ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ aciari mwena wa Kangare Kĩgumo makĩihũria fomu cia basarĩ rungu rwa kĩgĩna kĩa ũkũria wa icigo cia ũmbunge kĩa NGCDF. Ũcio ũrathirire nĩ twaheire ciana makĩria ya 15,000 na a university nĩ twamaheire mbeca ta 8,000, a boarding 5,000 na day school twamahe ya ciringi 4,000. Ũguo kũringana na namba ĩrĩa ĩgũka andũ arĩa mekũiyũria ithuĩ tũtithutũkanagia. Thukuru ũrona gwĩ thukuru arimũ maranegena gũtirĩ irio, matiramenya ũrĩa megwĩka na ciana tondũ matirĩ maratũmĩrwo mbeca. Mbeca ici cia basarĩ cingĩoyo ningĩ itwarĩrwo thirikari nene. Tũgũkorwo na thĩna ũngĩ gwĩtuĩka rĩu tũkĩrwo mbeca irambire kũrĩha marũni. Tuge basarĩ nĩ thiĩte wega na no tũrie thirikari kono gũthekeke mbeca cia basarĩ rekagerie tene tocina citũcitie kũigatwo mathukuru. Haha ingĩ makĩiguĩka gwĩkĩrĩra nganja rĩendekithia rĩa kweheria ateti harĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩondo kĩa basarĩ itiganĩte. Amwe marauga kuona gũkinyire rĩu ciana nĩ ciambĩtie kũingatwo thukuru nĩ ũndũ wa thirikari kwaga kũrekereria mbeca kũrĩ mathukuru. Thirikari ndĩbatiĩ kwĩhokerwo mbeca cia basarĩ ta ũrĩa mũthũrimi wa bajeti arendekithia. Ngĩcokio mwena ũrĩa ũngĩ, ithuĩ nĩ tũkuona mathĩna tondũ ciana citũ itirehotaga kuona basarĩ ũrĩa rĩu tũrona rĩu. Ta rĩu ciana nyingĩ cienja nĩ ũndũ wa thirikari gũcerithĩria mbia. Thirikari no marĩcerithĩria no cia mũnyoro no irĩtuĩka cia gũtũteithia mahinda mothe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangare Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira.
Na tukiuma kaunti-ini ya Murang'a tuthi nginya kuria kaunti-ini ya Kiambu kuria ateithĩrĩria a arwaru 77 eru ni mandĩkĩtwo wĩra kaunti-ini ya Kiambu nĩguo kũihũria mathenya ma arĩa matigĩte wĩra kumana na itũmi ngũrani. Hakĩrĩ ũguo mitambo ya kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra mathibitarĩ-inĩ mothe ya ũrigitani nĩ magathĩkĩte nĩguo kũgacĩrithia ũtungata wa ũrigitani kaunti-inĩ ĩno. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu Charles Gĩkunga wa Kariuki arĩ na uhoro uyu makiria. Naenda pale Thika akinengera atungati ya arwaru 77 marũa mao ma wĩra. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩ arutĩte watho mwerũ ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo nĩ aruti wĩra othe rũhonge-inĩ rwa ũrigitani nĩguo gũtigĩrĩra ũtungata wa ũrigitani nĩ wakinyanĩra mathibitarĩ-inĩ ma Kiambu. Every person serving in any of our facilities, be it a nurse, be it whoever it is, even our doctors, from the 1st of February, let us ensure that all our people there will have on their clothing an identification badge. Aruti wĩra aya mandĩkĩtwo wĩra kũihũria mathenya marĩa mararĩ ho kumana na amwe yao gũtiga wĩra kumana na itũmi itiganĩte. The next level, we are going to look at all the other identified gaps. If it is the pharmacists, the other clinical staff members, and then now the experts themselves. And we identify that we need this and that, and we are going to fill all of them. And once you are all settled, we will come back again and check and see whether we have satisfied at least the minimum of that standard. If we still have gaps, we shall address them and ensure that we don't overwork you and we do not overstretch you. Kũringana na CEC wa ũgima wa mwĩrĩ Kiambu Elias Maina augĩte ona thengia wa mathibitarĩ maingĩ merũ gwakwo mangĩkũheo ũthiũ mwerũ mathibitarĩ mothe nĩ magathĩkĩtwo mĩtambo ya kũnyabara mũrutĩre wa wĩra wa aruti wĩra mathibitarĩ-inĩ na mũgaĩre wa ndawa kũrĩ arwaru ona ũrĩa irĩgayagwo kuma makũmbĩ-inĩ ma ndawa kaunti-inĩ ĩno nĩguo gũkinyanĩria ũtungata wa ũrigitani. System ĩno nĩ ĩtũteithagia kũmenya rĩrĩa andũ maingĩra wĩra na rĩrĩa maumĩra wĩra. Na makĩria ya ũguo system ĩno no ĩtũteithagia kũmenya ndawa igĩthira. Tondũ tũkũmenyithania na pharmacy na kĩrĩa na store ĩrĩa nene mũno twakĩte kũrĩa Ruiru. Thibitarĩ ciothe citũ cia Kiambu system ĩno nĩ ĩhotaga kũmenya ndawa igĩthira ona itanathira kũinĩkĩrĩra. Hakĩrĩ ũguo mũingĩ ũkiuhwo gũthiĩ na mbere kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa kũrũgamĩrĩrwo marĩhi ma ũrigitani wa Taifa Care nĩguo makagunĩka mathiĩ gwetha ũtungata ũyũ mathibitarĩ-inĩ ma Kiambu. Andũ a Kiambu arĩa mũndũ atangĩhota kwĩrĩhĩra mbeca icio Wamatangi Care nayo ĩkamarĩhĩra nĩgetha makorwo me mũbango-inĩ ũcio. Koguo nĩ tũkũria andũ meyandĩkithie nginya Wamatangi Care na meyandĩkithie gwa SHA nĩgetha o family o mũciĩ at least ũgakorwo nĩ covered. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na riboti ya Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩwe aratũhe kanya ga gũikĩria o rĩngĩ nĩgetha tũcokererie na ikereka rĩa mũthia rĩa marĩa tũkĩrĩ na mũgũkũ kwa Inooro TV. Ũngĩenda gũtuĩka njorua ya macini nene kana heavy machineries ũka gũkũ Kilimambogo Highways Building and Technology. Thukuru rũtamburitwo mũno nĩ iganda gũkũ na nja wa bũrũri. Ũka ũthomere courses ta plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na ingĩ nyingĩ. Apply kũhĩtũkĩra thimũ online kana tũcerere Thika Garissa Road, Muguga Stage. Kilimambogo Highways Building and Technology. The power to move. Arĩa marahikania ciana ici citũ matirĩ na wĩigĩrĩrĩki
matire na agenda mahikanagia niki giki nĩ ta kĩng'ũki na kĩng'ũki kĩa ndiganĩro kĩauma kũrĩ niĩ mũciari rĩ gĩgũcũngĩrĩra nginya gwĩ ciana ciakwa. Family ikare ĩrĩ an institute ikorwo ĩrĩ a unit na kĩhiko ikorwo kĩrĩ an honored institution. nä ngatho mweroreri ivyo thiäte na mbere gutwarana na ithuĩ na nä twacokereria nä getha tũthiĩ na mbere gũkũmenyithia marĩa tũkĩrĩ namo na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arĩmi a kahũa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Manyata kaunti-inĩ ya Embu nĩ mathiĩte igoti-inĩ makĩenda kũgitĩra thothaitĩ yao ndĩkahũrĩrwo ngengere kumana na mathirĩ marĩa ĩrĩ namo. Thothaitĩ ĩno ya kahũa ya Gakundu ĩrĩ na thirĩ wa mirioni 60 ta ũrĩa Mwangi wa Wachira aratarĩria. Arĩmi aya a kahũa a thothaitĩ ya Gakundu ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo mbunge-inĩ kĩa Manyata kaunti-inĩ ya Embu nĩ makinyĩte gũkũ igoti-inĩ rĩa Embu makĩenda kũgitĩra thothaitĩ yao ndĩkahũrĩrwo ngengere. Mũmbunge wa Manyata Gitonga Mũkũnji augĩte ena kĩeha kuona thothaitĩ ĩgĩthiĩ na mbere na gũthĩnio nĩ mathirĩ ona thengia wa mbunge nene ya bũrũri kũiga keheri ciringi bilioni 2 nĩguo kũrĩha mathirĩ ma thothaitĩ cia kahũa. Ningesema ya kwamba kwa sababu tuliweka pesa, ni vizuri serikali isichukue fursa yenyewe kufanya auction ya factory ambayo tumeweka pesa kwa budget ndio iweze kuiviwa deni yake. Arĩmi aya marahoya thirikari ĩingĩrĩre kũmateithĩrĩria kũrĩha thirĩ ũyũ nĩguo matikorwo nĩ thothaitĩ yao. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩno Bernard Ndwiga maugĩte thothaitĩ ĩno ĩkoretwo na mũrigo wa thirĩ wa ciringi milioni 60 ũndũ ũrĩa wĩigĩte thothaitĩ ĩno hatĩka-inĩ ya gũtahwo. Tungependa serikali ihusike kwa hii mambo ili isiwachilie mkulima, kwa sababu inapoachilia mkulima na ni yule aliamka asubuhi na mapema akachomeka na mbarindi, alafu mwishowe tunasikia sinjui kwa gazeti ni kengele inapigwa. Serikali haiwezi kukukimbiza na ni ile ulichagua asubuhi. Sasa tunashindwa ni nini? Nisi tumekosea wapi? Ni vizuri watu angalie vizuri ili waone vile tulijitolea kuwachagua na hao wanjitolee hata kuangalia hii maneno yetu. Ona gavana wa Embu Sisiri Barire nĩeranĩire gũteithĩrĩria thothaitĩ ĩno nĩguo ĩhote kwĩrũgamia rĩngĩ. Ningeenda kuvaa arĩmi a Gakundu factory hakikisho ya kwamba kwĩ ũndũ tũreka. Professor Kithure Kindiki nĩ mwacundetwo ĩyo no mbete PS wa cooperatives ũrĩa twaririe nake mũmbe kĩrako na no ũraroria ũrĩa gũtũteithia na bado natu nĩ tũrageria ũrĩa tũgũteithania through kũthiĩ gotire na mawakiri yetu a county. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Embu njĩtagwo Mwangi wa Wachira. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Betty Nyambura hingũrire ceceni ya kũrũmbũiya ciana iria irĩ na wathe wa autism nĩguo gũteithĩrĩria kwĩrũgamĩrĩra tondũ aingĩ na arĩa maciaragwo matiĩhotaga. Betty ambĩrĩirie ceceni ĩno kuona onake arĩ na ciana irĩ na wathe ũyũ na gĩkeno gĩake gĩkinyanĩra rĩrĩa ateithĩrĩria aciari na amaũra mũrigo na njĩra ya gũkinyanithia ciana ciao ikinya mũtũrĩre-inĩ ũndũ ũmwe na kũhe aciari mataro nĩguo ometĩkĩre. Ĩno nĩ tabarĩra ya Itugĩ tũkĩreherwo nĩ Gathoni wa Njehia. Betty Nyambura arathi na mbere na gũbanga indo itiganĩte iria ciana cithakaga kana gũthoma nacio mũciĩ-inĩ ũyũ ũrĩa agarũrĩte na kũũtua ceceni ya kũrũmbũiya ciana iria cirĩ na mũrimũ wa autism. Ũyũ nĩ mũrimũ wĩyonanagia na njĩra ya mũndũ kũremwo nĩ gũikarania na andũ, kũremwo kwaria ona kana gũkorwo na mũtugo ũrecokera. Na tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na Betty nĩ twĩyoneire wega ũritũ ũrĩa ũrĩ ho akĩgeria kũhoreria imwe cia ciana iria arũmbũyagia. Tarĩu nĩ aranyitirwo nĩ ararĩ na tantrums nĩ akarĩra kegũthithia kerũma na ũndũ ũcio nĩ ũgiaga aciari mũno. Tatwĩre Nyambura weciririe atĩa kwambĩrĩria ceceni ya gũteithĩrĩria ciana iria ciĩna wathe wa autism? Wĩra ũyũ ndambĩrĩirie
tondu mwana wakwa wa mbere ni ari na wathe wa kuremwo guthoma akirwo no nginya acokere nathari no nie ni ndonaga mwana wakwa ni mugi acokerithio niguo ndatuire itua ria gutiga wira uria ndarutaga ngithie ngimuhingurira cukuru yake na thiini wa miaka iri ni athomire miaka 4 na mwana ucio ni aracokire kurikiriria form 4 mwaka uyu aranyita A-. Uyu wake ri ni twatindikanire nake na agikinya handu ngiona ni ndiraremwo ni kumuteithia tondu nginya guthie kioro ni aremagwo no ni twahotire kumuthomithia agithie kihota gwitwara kioro akihota kuonanagia uria arenda gukorwo ati we ciana ciake ni cire wathe Betty ni ahotaga kurumbuia ciana ici iria aciari ao amwe makoragwo matete mwihoko ni thomeire nginya uhoro wa counseling koguo ni nguhota guteithia mwana ucio na mbere muciari ririoka tondu maita maingi muciari akoragwo na stress he kana gokite ni kurumana karumanaga mwana ucio enda kindu enda guthie nja agakuruma guoko enda guthie kahinda agakuruma guoko enda kindu na koni to egukuruma guoko no na riu aturaga arumaga andu tondu iyo niyo yari njira yake ya kwaria thabari ya gutwara umwe wa mwana wake uria uri na murimu wa autism akarigitirwo bururi-ini wa India niyo yamuhingurire maitho na agitua itua ria guteithiriria angi na ugi uria amathire autism ni njarie muno tuge kaundu kamwe atari nako ndari na kindu twitaga eye contact kurora mundu maitho twathie kuu ni ndonirio uria therapy ikagwo uria yagirire na riria twacokire guku ndamwikira therapy mieri na mwana ucio ni aririe 4 months mwana akiaria fiu na uyu ngi onake ni agiteithikire mwana ucio ni muge muno tondu ena miaka 5 ni angiakwirire kindu ta mweri within wa planet fulani ona gutuika ni gukoragwo na muthutukanio wa ciana iria cire na mawathe ucio ti undu kuringana na Betty wagirirwo ni kuinamia ngoro cia aciari na uria mangi mateithiriria o tene ni kumethera uteithio mari o anini he kindu twitaga early intervention ni kuga mwana uyu ni athaitirwo munini ena miaka 2-3 nioke tumuteithie mwana ucio ahote kwaria niguo atanakinya miaka 5-6-7 atanemenya mwana uyu akorwo ni aririe tondu agikorwo ndwaragia nduri no hoti wa kwaria ni wakinya miaka 7 ni wimenyire koguo ni wamenya wina wathe o ikinya mwana uri rungu rwa Betty akinyukia rimutigaga na gikeno ngoro-ini na akamenya ni acenjia muturire wa mwana ungitura ehokete uteithio wa andu angi igana kwa igana guku bururi-ini ni urona ta twikite maundu ma kuigana ma gutambia umenyo wigie wathe wa autism thirikari ni gubatara ihingure irathi cia ciana iria ciena wathe wa autism thiini wa macukuru na ciana ici cioyo ciena miaka 2 miaka 3 kamuira makinyite miaka 4 ya kuingira PP1 tondu mwana uyu mucii ndarateithika wega na iguru rioguo ni irathi icio ni igubatara arimu aingi tondu ciana ici ibataraga uteithio wake we mwene tondu matihananaga wathe woyo tiguo woyo ungi ungira atia muciari taringi ukuite ngoro tondu ni agire mwana wina wathe na taringi andu aria mamurigiceirie matira muteithiriria kana matira mwamukira wega ni undu wina hinya muno no enda mwana ucio tondu ingikwenda ngukwenda o urio hana itego gutuira koguo muciari ucio ni ekuhuthirwo ni kurera mwana ucio ciana nyingi iria ciena autism umuthi ni ngwenda kwira aciari makoragwo me ciana njugi muno ciana njugi nere aingi ao makoragwo me gifted ni nyendete ciana ici muno ona ngiuka hana atia ona ngiuka agitaga mata mwana ucio tugiaga ndugu na mwana ucio akahota kumuteithia na agatuika mundu tabarira-ini ya ituge tugitambura Betty Nyambura njitagwo Gathoni wa Njihia
ngatho mwiroreri we ũrathi na mbere gũtwarana ithuĩ na rĩu reke twambe tũteng'ere kũrĩa iharo-inĩ nĩgetha tuone njamba cia mathako na ciũria ciregarĩka na tũkĩambĩrĩria cia mathako